And this being the very first Sunday of the month, I want to deliver something that will make you move on. Now, though we are mourning and our flag is half-mast, we'll get in the mood of celebrating what is remaining. Todo, leliado mare ile weroine na makehona, mwathani da dismissire matigari. Neugire rogotai, shenyo isyo itigarete. And because we are remaining and we in life, allow me to speak to you the words that will sail you through this year, from January to December. Somebody say amen. I thank God because after the convention, God has evolved the church to another stage of metamorphosis. And now we are in the mood of worship. We are in the mood of understanding the power of worship, the power of sacrifice, as our church is known as a house of sacrifice. I want to take you to a level of understanding. And thank you very much, praise him, because I was here today by 9:30. I was seated here. I have been in the Bible study. And thank you very much, Evangelist Sophie, because of talking to us about the character and the discipline of a leader. Thank you very much. I was here and I liked it. And I'll be coming. For sure I'll be coming. I'll be coming for Bible study. And also one day I'll teach the Bible study. I'm a good teacher. And what I say is I have loved what I found here in the early morning. I found almost church half full, people listening to the Bible study. I understand from 10 o'clock to 11, a whole hour, the church was littered with worship and praise. I thank God. And I thank the priest because I believe wakati tulikuwa kwa kongamano mulisoma kitu pia nyinyi. Na mulisoma kutoka kwa wengine. Na kulikuwa na wale vigogo wale kinambaria ambao wamekomaa zaidi na wamekolea zaidi katika hii kitu, hii mambo ya worship and praise. And if you never learn from others, you'll never be wise. I want to hear the church speaking to me. If you never learn from others, you'll never be wise. You'll never be anybody if you never learn from others. Even running from the lowest, it's not a must to run from to those who are too high. Utasoma hata kwa yule mdogo kabisa, because maybe there is something you missed in the class. Na nĩkĩo gĩtũma ndagĩtarĩ ũrĩa ũthĩnjaga mũndũ ndathĩnjaga wiki. Tondũ no kũhe mathaa atĩrĩte kĩrathi kana acũngire. Gũgĩthomithio topic ĩgiĩ mũrimũ ũcio, and probably he missed. Nĩkĩo magĩthithia ta mathia 1, 2, 3, 4. Nĩgetha you know we're gonna do this, we're gonna do this, we're gonna don't do this. This is the reason why I thank God, because of the time we had for 3 days. Because you will know how to pray more. You'll know how to worship more. You'll know how to dance more. And as I told you before we went to holidays, I told you this is a Pentecostal church. This is an evangelical church. We must behave like Pentecostalists. Sisi ni watu wa kelele, ni watu wa nduru, ni watu wa kupiga kelele, ni watu wa kuruka ruka, ni watu wa kuinua mikono juu, ni watu wa kutembea wakiomba, na sisi ni watu wa kushout. Kama wewe si wa hiyo, tutakubo. Na hii mwaka tutashout zaidi. And we will do it more. Koroti konege na ate Yesu mwana wa Daudi. Batimoyo dake hikuliwa maitho. Ithu turendwa kugereria kinya tuone kiria turenda. Na tutonete tutike kira. Oh yes. And that's why I urge you, leaders, if you are a leader and you don't pray, you are a leader here, you don't intercede, you don't worship, you don't sing, kindly resign. Resign. Todo tutikota kohera kigogona, giatuika software na utongoria waku, ogokoga tukaucera mathabahu. Todo hoyaga, ndoinaga, ndorikagira, ndoturagia maru, unakuja kufanya nini hapa? Kindly resign. Toka kwa hiyo kiti, huwezani na hii. Hatuwezi akisha moto. Tulabu tuleta kiongozi ambaye hiyo moto haielewi, hata hajui ni nini. Huwezi fanya hata matangazo hapo mwaka huu. We are watching you. Hata ona kugane kugathejwa nguruwe hapa hutafika. If you don't pray, we will not allow. We will not allow.
kĩrĩa irima kĩrutaga tĩri na kĩongĩa gĩcokagia. This is a Pentecostal church for Pentecostal people, for saved people, for prayers, for worshipers. Amen. Amen. Gũkũ ti kũrĩa athuri a kanitha maroragĩra andũ haha atĩ Herode mũtũrorere haha rĩu. Hapana, ĩkĩra macicio wega kana ũrute. Gũkũ ti kũrĩa kũinagwo na ibuku rĩmwe andũ atano rĩu igetwo gatagatĩ ũguo atĩ inyuothe andũ atano ibuku rĩmwe tũgake na gũkũ ti kũu. We cannot allow that. Akondo rwĩmbo rũu wĩrute. Kama ujue nyimbo endo ujifunze. Tutikia mwaki uigana uguo mahiga hae. We use all this money to take church to another level and allow some few characters to keep our altar dry. We will not do that. We will wamama munanisikia? Kama munanisikia sema amen. Amen. Wazee munanisikia? Kama unanisikia sema amen. Amen. Hallelujah. The church is on fire. Amen. The church is moving. We are moving internationally. We can't move without prayers. Oh, yes. We can't move without worshiping. Yes. We can't move without with the people who cannot kneel. Amen. Mutapazipiga magoti. Yes. Pia Bwana na kusujudu. We cannot go anywhere with you. Sisi tunaamini kubebwa na neema. Unakaa chini, neema inakuinua. Amina. Neema inakubeba. Hey. Neema inakubeba. Hey. Neema inakuinua. Oh, yes. Bila pesa, bila masomo. Hey. Unakalia neema kama kiti. Neema inakubeba. Oh yes. Tunamwamini Mungu. Ule wakagia mwaki. Hey. Kegoko na kina mae. Mwaki ugashona mae. Amina. Koigakana. Keude kyoto eteketie. Oh yes. Na kwa hivyo tukifanya altar call, twetane hao mothe altar call, tugetigire guka. Ehe ukauga de mutumia wa kanitha. No, I am very dry. God muthuri wa kanitha guko, no ni hana ruko kana ihiga. Ni na kiumuga gadiui. Oh yes. Tutakuombea tu. Kanitha kamuteine kwa de mahonokire othe. Wetu altar call ginya muhunjia akiumira mahonokire ndikane uyu gwera veredisa. Kwa hivyo hata leo tunaokoka sisi zo. Now this is the only way we are going to be able to remove the spiritual dryness. You better be ni uyu kikoro na dry skin wahaka maguta ni wagira mogati okiuma wakirora maguta ni wororoa na kio kiroho ukiuma no gwitaka ina kunyihia. Na toni joy athuri a kanitha guku athuri aingi haha ni akiama athuri thai ni joy aingi ni athuri akiama mwena uria na ni wega na ndi muthuri wa kiama no mutigatukia ndia mbori tu ndia nyama peke yake. Mkipata buzi muramedharikira tari nderi, lakini tukija kwa kuomba unakula bigiji unakodoa macho. Tukisema tuinue mikono mbele yetu unakodoa nani macho? Hapa hakuna buzi. If you are a member of God, kama ni kasisi huombi, hoyaga, dole taimu, wekanua kaikeko kila kihujio, hapa hutafika. Na ijulikane kote dunia hii, Bishop JJ amerudi kwa microphone yake. Na niko hapa. And let it be known. I am here. Nimerudi kwa microphone yangu. Nimechukua microphone yangu. Na ikajulikane. Na ikajulikane kote. I am on my microphone. Amen. And I will use this microphone together with those who are like me. Together with those who believe in me. Together with those who believe in me. Together with those who say what I say.
position. Oh, yeah. You will not get a chance to move. Amen. I am moving. I am moving the church. Oh. I am moving your spirits. I am moving your brains Amen. to the higher level. Amen. Woo. Amen. A time is coming Yeah. when these men and women are preaching, Yes. people will not know kama ni mimi niko Amina. ama ni mwingine. Amen. That's coming. Amen. The people will not know who is there. Amen. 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 Because when you talk like me. Amen. When you shout like me. Receive. When you teach like me. Receive. I receive in Jesus' name. In Jesus' name. I receive. When you sing, Yes. people will think it's Lukaku singing. Yes. When you worship, Yes. people will think it's Arakei worshiping. Because we must move to another level. Yes. Before us, when you meet, Amen. the Holy Spirit of God will converse with you. Amen. Gideon, so when you meet, Amen. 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 but in your the bus, can you hear me? Can you hear me, Dan? I want you when you meet, Esbon, Mwati, let it be known it's a church meeting. Amen. When you go to parental, kohikania kurasia, let it be known kurasia ko. But when you come here, when you come here, Yes. let the Holy Spirit, the Spirit of God work on you. Let even our guitarists be in the Spirit. Yes. Oh, yeah. Be in the Spirit. You know, I have been following Mzee Sana of late. You get me after midnight, Reverend Sir, middle of the night. Nafuata Mzee, our Bishop T.D. Jakes. I'm looking at the growth of his ministry. By the way, I have seen his wife only once. I have watched this Mzee, and there's something I have learned. If the people surrounding you are not spiritual, you can never be spiritual. Yes. Very If you're true. surrounded by people who don't pray, you'll never be able to pray. And this is why I'm insisting. Na hapa ni pale kuna kawimbo kanasemangwa kwa TV ati jitokeze, Jionyeshe mbele ya watu. Ebu jitokeze, jionyeshe, simama mbele za watu. That's what I want you. I don't want to talk about us. I'm talking about you. Ebu jitokeze, Jionyeshe, simama mbele za watu. Jitokeze uonyeshe umeamini. Yes. Jionyeshe wewe ni muumini. Amen. Simama utangaze hiyo. Amen. Show. Yes. Jitokeze na uonyeshe Ndio. mbele ya watu. Ndio. Amen. Jionyeshe. Amen. Show that. Yes. Ebu jitokeze, jionyeshe, simama mbele ya watu. Lazima mwaka huu Ndio. tutajitokeza. Ndio. Tutaonyesha. Ndio. Tutasimama. Yes. Na tutakiri. Ndio. Jesus says the Lord. Amen. I can see God opening your doors. Ndio. In my spirit, I can see angels Yes. coming down Yes. with the jump-starting cables. Yes. I can see them Yes. taking your terminals, Yes. positive and negative, Yes. connecting you to a certain power Yes. that cannot be understood by human, the power that surpasses human understanding, Yes. and jump-starting your life, jump-starting your business. Yes. Netorona bio Eguo. raini yaku yora na yo motho Eguo. kendo kiohererwo gya kururumukia ministry yaku, Amen. o mundu waku, Amen. health yaku, Amen. maisha maku, Amen. utupata waku. Amen. I can see. Amen. Amen. Yes. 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 Amen. Yes. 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 The Bible says Yes. in the book of Jeremiah
turi ogima wa mwere ndamucokerie tonga wanyu ndamucokerie mahio manyu. And whenever you read the Bible and the Bible talks of today means now. When Bible says that day means today. Kwa hivyo mtu aseme today and now and me and here and him today it is me and him and now my restoration is coming today. Amen. Hey. You know why Sarafina lost it? You know why Mrs. Wasambuga, sijui Msambuga, mwalimu wa Sarafina in South Africa during the apartheid, alikuwa wanasema freedom is coming tomorrow will never come. Nothing we are expecting tomorrow. Yes. We are here today. We are talking of today. And now. Because we believe in a miracle working God. Amen. We are not saying freedom is coming tomorrow. We are saying today. We are being restored. Yes. We are being restored. Yes. Say! May God give you restoration. Amen. May you recover the lost glory. May you recover the lost health. May you recover the lost businesses. May you stand again. Amen. I repeat what I said on Sunday. Yes, sir. What Honorable His Excellency said, Donald Trump said, we're going to make America great Again. And also I tell you, before God and the Holy Spirit and I sin, we're going to make church great again. I tell you, we're going to make the church great again. Amen. You may be seated for a moment. Yes. Thank you for blessing me, Mama. Thank you. May God bless you. 1 Kings chapter 18, verse number 40. I'm taking you somewhere, pole, but within a few minutes we'll be landing. You know what? We put you in a fire. We ignited fire. At the conference, we ignited the fire. Now after crossing over, because we crossed over. Now I have to teach you something. When you drive in the highway, we don't necessarily accelerate. Okay, listen to me. You accelerate when starting. When you are starting the car, you start the car, then you accelerate. On the gear number 1, gear number 2, number 3, gear number 4. And when you get on the highway, and you happen to get gear number 5, you no longer accelerate. Unawekelea tu mguu kidogo tu katika kile kidude. Ukiwekelea tu mguu tu kidogo tu, maana gari ishashika mwendo, itajejesha mwenyewe kwa mwendo wake. Kwa hivyo kidude unafinya tu wakati wa kwanza ama wakati gari limekwama. Na sasa tone turakwamukire na tikwaje turaje na turajirie. Leo ni kuigirira kogoro hanini tu koge wewe tware. Na gaine kuhuthia mutorero wanyu. You will not keep on accelerating. I don't know whether you got me back in there. Kama umenishika weka mkono hivyo. Thank you. Gari sigeto twarithagia nene hanini. Na ile kanya muhaha mwena kahana kada gagetako cruiser. If I'm driving on a highway and the highway happen to be clear, you remove your leg from the accelerator and you engage cruiser. You only leave your hands there. It's like an airplane. It will just cruise for itself. And this is what I want to put you in. I don't want you to struggle again. I want things to start happening. Amen. You know, when you have invitation after invitation, you don't struggle. Oh yes. Modo morade ketaterere guito. Este tikora to ikaraga. Otuko ago gikia mweri emwe. Ate jogo yake ne irwo. Nejie ne urite. No ndarenda gwiciria. Ndarenda gwiciria member wothe wako ne oyite jogo yo. I don't want to suspect you. Tendera to ikoira ne ithu twina jogo yo. No gwakia mweri emwe ni agathiururuka nyumba kwa nyumba. Etekerio gukaingira mecie agicamaga thubu aigwe kana ni nguko yake tutone ore yake acamaga. Data jira yugu ni kuga atia atene toka rucio gucama nguko yaku jigwe thubu ucio kana ni njogo yo yakwa toni oe ogo ni njogo arite kaingi
yani ucio ni mundu urenda gukaria thiguko no horeri atari hathara na hingurirwo mirango ona ni ndenda murie thiguko January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, without struggle. Hatari gukinyira muno. Amen. Kayo tuteketie riu nieke. Oh yes. Amen. Without too much struggle. And without talking too much for defense. I was talking to Reverend Sir here because we have him in church as a new year. And you can see Kababe is so happy as equally we are. He'll be coming later here to minister. I was telling him, sometimes we don't need explanations. And we don't need explanations. No, we don't. We don't need. Hatuhitaji kujitetea kama uko. First Kings chapter 18 verse number 40. Na Kerija akimera. Wewe unathoma Gikuyu. Kogo whoever is broadcasting there do it English. Wacha huyu Moi afanye na Kikuyu. Moi huyu. Na Kerija akimera. Na Kerija akimera. Nyitai anabii habari. Nyitai anabii habari. Na mutikareke ona umwe wao ahonoke. Na mutikareke ona umwe wao ahonoke. Na magikimanyita. Na magikimanyita. Nake Elija akimaikorokithia. Nake Elija akimaikorokia. Akimatwara karoi-ine ga Kishoni. Akimatwara karoi-ine ga Kishoni. Akimoragira ho. Tathikiriria haha. Nyitirira hau no korokirora. Tandora hanini maitho direct. Oinuka udhome from verse 1 of the chapter number 18. Read that chapter. It will be of great benefit to you. This has made us. This has aided me. For the last 20 years, I have preached this scripture. Nehujeties chapter more than 20 years. Kwani ngaragu ino yako seto ni mundu wa Ngai. Tondu riria andu othe na muthikiririe. Riria andu maimire Ngai kiria riaga. I don't know. Pastor Muve hadi gwika atia. Nigetha munyite ni kindiroiga. Riria andu mehereire Ngai na ni toinaga ati andu maregire Ngai Israeli. Makihoithio mehia ananone echeza akari. Andu marikia kurega Ngai. Makiorera TV-ine ciao. Makiorera biacara-ine ciao. Magikuo ni uthaka wao. Magikuo ni icoka ciao. Makeiganwo ni ngari ciao. Makeiganwo ni akao. Makeiganwo ni arume ao. Makieherera Ngai. Magitiga Ngai uria wamarutete Misiri. Mistake you can do. Nikurigano ne Ngai ro kurutira kaibaga. Ngai ora wagiririo kwewe mwana. Ngai ora watumire orure ona tari muthomu. Ngai ora watumire othome na we wasiko matha. Ririo kariganirwo newe. Ngai arekia kwaga kiria riaga. Na kene arogamagia kiria heanaga. I don't know whether you know this. Amen. I call chira jaga muno ya mundu nimekopane shiga Fred kana mutumia. Nikorega ku provide. Tondu gwicira he muthuri onyerairwo gwake ongeinokia mutu. No tware. Let's talk the truth. Kondo onyerairwo ne mutumia na no inokie kindu. Asha. Mondo inukaga na toothpick. Kumonia wewe sawa. That's how God is. Akereri jadhiereu ayatone manyima magogona makona kiria ndiaga. Na ni matika koni acknowledge. Verse
verse 1 thio wera Ahabu negorogamia mbura na we mwene negokuhitha no mwere gutikura gutikogia kinya ime ria matuini gutigukuru kinya ime rere gwa kiroko. Elija ari munabii wa Ngai ya wiki na mwingine hapa alikuwa anaitwa Obadia. Waswahili wanamuita Obadia, agekoma mwitaka Obadia, wazungu wanamuita Obadaya. Ana Obadia lazima uelewe majina yako kwa lugha zote. Ugono mundu tola kurita ko tana githwari niwe akakumenyaga ne kuga ati agu. My name is Jesse. Kwa Kiswahili ni Yesi. Yakoro ni Javi. Na ureke ne James, Jacob, Jakubu, Yakobo. You have to understand your names. They were two, but Obadiah was a man who was not very courageous. Lilia Jezebel muka wa Ahabu ajirie kuraga na vya Ngai. Obadiah nio irege shuje kimwe kiao akemahitha irima hau tutire twahunjia. In the same chapter muthurite kwa Obadiah ndari undu ekire tondu ni ari no hoti wa guthi State House ni maragia na Ahabu na ni maragia na nabii amenya muka wa Ahabu ni aroragana oirege shuje kia nabii akemahitha matikono ne muka wa Ahabu. Debere ya Ngai tha ici ndahoya harogia mundu ndakaruta wira ngetheini waku tiga gukuhitha. Amina. Tiga gukuhitha. Amen. Tiga gukuhitha tu. Amen. Mundu uri kuhoyagira genuinely. Amen. Mundu ngekwira thirisi handu. Amen. Mundu ngekwira wira wi handu. Amen. Ndahoya connection. Amen. Tondu riri, why was Obadiah there? Niki kiagira gioragwo. Communication between Elijah and Ahab was Obadiah. Between Ahab na Elijah. Tondu Elijah ya guoko eri na Ahabu muthenya umwe ni ndarogamia mbura ti Ngai. The hand of a prophet is like a hand of God because he is a messenger. Eri na Ahabu rucini rumwe ni ndarogamia mbura miaka 3 na gutikura. Arekia kuga ogwo Ahabu muronete ciritie ni ugurukia kimona na ndathie mukanjetha na mutinyone. When he started walking, God ordered his steps. Akimunyita akimutwara rohe uretagwo Keruthi akimuhitha amuheaga irio hau ni moe aheagwo irio ni ihuru rekaruta nyama kwa muthamaki rekomboka rekamurehera and he was well fed. Ndahoyo mwakoyo mahuru ma Ngai bari okuo dariri okuo may they feed you, may they give you food. Oria wothe oguthie gwika Ngai arotomo hane ihuru. Amina. Amen. Oya gwako gwa kuigoro wega uga amen. Amen. Ageikara mukuru muthenya uria gwakinyire ateriu ni kuma aroima muthenya ucio aumira githaka ogwo athire kwa mutumia wa ndigwa ndikwenda kwaria horo hau tondu ndiwe ni Ngai endete na atumia acio tondu angiatwarirwo kundu kwi muthuri atwarirwo kundu gutari muthuri na ni muhunjia kwa mutumia wa ndigwa na ni muhunjia wa mbere hatire oira wiritwo Gideons turaikara gwa single omothe ikeciara kwa Eunice kanitha no wathira Ngai angenda kienjikarage goko na njiro kwe mutu na magutane kuo kuikara mwaka uyu oho trending number 1 ku trend diore makihanaga tene ta mundu wa Ngai no atumwo gwa sare Pastor Charles tikarage gwa sare na niyo ni muheage akora njono oria Bishop muthe augaga Ngai ni ari thigithigi tondu hasa no Ngai oyo mundu niko tuko hatukaga na ndukandware magerio-ini ndini ndikenda gutoro kou Ngai arohonoki haria akorwo acio. Amen. Akono ndwagirwo gutoro kuo ego kona we Ngai arohonokia hari mukuru ucio. Nyinyi mko na shida, kama sio shida ni tabu, na kama si tabu ni matatizo.
mũkũrũ ũcio mũthenya wake wakinya kuma kwa mũkũrũ ũcio mũndũ wa mbere gũtũngana nake nĩ nabii Obadiah ũrĩa ũhithĩte anabii amumĩrĩra akĩmũra Obadiah thiĩ wĩra Ahabu tuma nawe. And Obadiah said ũrenda kũnjũragithia nĩkĩ tondũ Elija we mũndũ mũũru nĩ ũĩkaine wĩra waku nĩ wa kwĩhitha ingĩthiĩ njĩre mũthamaki tuma nawe njoke ũthiĩ wĩhithe ũkwenda njũragwo nĩkĩ kĩmũra ĩhĩ ũmũthĩ niĩ mwenyewe ninajitokeza nitajionyesha nitasimama mbele ya watu akimũra niĩ mwenyewe na niĩ ndĩroka na niĩ ngũrũgama mbere ya mũthamaki. Obadiah agĩgĩteng'era kĩra mũthamaki tuma na Elija na njĩra nĩ mũronana kwa wega wa Ngai ũyũ Elija agĩkora Ahabu. If you read the Bible from verse number 20 gũthiĩ nathĩ Ahabu nĩronire Elija amũrire we mwega mũthĩnia wa Israeli, the troubler of Israel. Nake Elija akĩmũcokeria I am not the troubler but you and your house and the house of your father. That's all the answer from the prophet. A time comes when your voice will be heard. Oh yes. Can you hear me? Yes. When your voice will be heard. Oh yes. Akemwera atiriri omothe netokomenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ arĩ na nabii ake magana mana Abari na mũtumia wake arĩ na Ngai ĩngĩ. Ngai ĩno ya Ahabu nĩ yahikanĩtie yarĩ family nĩ Ngai ĩna mũka wa Ngai ĩno rĩ anabii magana mana akĩmera nĩ tũthiĩ kĩrĩma igũrũ na twakinya kĩrĩma-inĩ hau nĩho tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ Ngai ũrĩa ũgũcokia na mwaki. Oh yes. God will answer by fire. I pray today that the God who called you may answer by fire. Amen. May answer by fire. Yes. May answer by fire. Oh yes. That will consume your diseases. Amen. That will consume your poverty. Amen. That will consume your curses. Amen. That will consume your errors. Amen. Hallelujah. Amen. Netokomenya Ahabu akiuga ũcio tondũ mũhũthũ tũthiĩ magĩkinya kĩrĩma-inĩ. You read for you at your free time. Maginya kĩrĩma-inĩ. Can you remember Elijah ewiki? I'm saying ewiki. Andũ matiga kũhoya ndũgatige akowe mũhonoku ikara ũguo ndũkapurwo nĩ kiraũndi. Atumia marega kũhoya ndũgatige athuri marega ngwatanĩro ndũgatige atumia maga gũthiĩ mahoya ndũgatige ona ũngĩgakorwo we wiki nyũmba ĩno nĩ mageretio rothe mangĩka. Ũmũthĩ rũcinĩ tũkorire maitĩte mũhu-inĩ ici Asha cira mathondeka ũkĩroko na intercessors makorire mũhu itĩtwo ha nginya gĩtĩ-inĩ kĩa madam mũhu no kũnjitwo na iratathi. They are trying us. Arogia Kawa West agwa Kawa West. Don't dare me. Don't dare me. Don't dare me. Tutawaweka chini. Tutawashusha washirikina. Tutawashusha chini kabisa. Netoe moto ile muthiruka goko mujago tuko. Our watchmen have seen you. But we believe in God who answers by fire. Amen. God who answers by fire. Yes. Tutawaweka chini. Amen. Amen. In the name of Jesus. We are destroying our destroyers. Yes. We are becoming a problem to witches. Yes. To washirikina. Wamejua ile moto umewaka hii kijiji. Yes. And maybe you have not known. They know amatora marada na hujia kumarada tukire mo hujia demo injilisti. Gotire kodo nda hujia ko ruta Mombatha na goko. Goko arogini aike ko nyomba cia M-Pesa. Kuma urabona M-Pesa. Goko niguo wagaga mahana. Na ndugathakana Kahawa West tigatora. This is a city. Madama arona makero ma femicide. Tetumia na morageirwo nyomba goko ne leading. One of the leading in femicide. Goko ne kodo ginya andũ magwaga na nyũmba igũrũ. Goko nĩ nyũmba kũndũ nyũmba ĩharũrũkaga twĩ haha service. Ngero he nyũmba ĩharũrũka na haha ĩiki. Goko nĩ kũrĩ yũndũ. Goko ti wa gũikara mũndũ mũbaridi. Goko gĩthakara kuo nĩ ũgũkua. Na ithuĩ we are taking over the land. Yes. Na tũmoĩ. Na tũĩ kũrĩa maikaraga. Twauga fire. We God answers by
fire. We fire those demons. We bring them down. Their houses, their principalities, their kingdoms. We establish Jesus. Yes. In Jesus' name name. of Jesus. I don't hear you. In the name of who? Jesus. We do what? We bring them down. We destroy. Yes. We bring down. Yes. All the strongholds of witchcraft. Yes. In this city. Yes. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes. We scatter them. Yes. In the name of Jesus. Yes. Elijah said, I'm alone. What is the way to know? Sacrifice. Let me teach you here. Slowly, silently. Yes, sir. Sacrifice speaks louder than your voice. Yes. That's why we have something called burnt sacrifice. Let me talk about the burnt sacrifices. I know Pastor Mufia, Bishop Muthe, and the rest of the teachers, and I'm happy. Reverend James, najua hiyo maneno zaidi. Burnt sacrifice. Sacrifices are many, but burnt sacrifice, it's something that never comes back. Nitorogeita mai nyamwire rutagwa taru ngithi kwa muire tu hikie mwate na harika cituraga kou mareithagia no thenge iria ya guthinjwo no nginya ekue. Kindu gitagwo burnt sacrifice ni kindu ati no nginya githie na ndukione na kuria giathie ni kuria we ngiathie no hando hawe othi otuike nyameo ni kindu gia kurutaga gigathinjwo na gicino gitike a sacrifice, something that will never come back. Haria yaingira mwaki-ini ni mwaki uria uma mbere yaku wanyita igongona riaku areneana. Amen. This is what makes God speak. Yes, sir. Because it is your pain, it is your sweat, it is your everything. But you have given out to the priest. Muthejeri. Hemuri tumwe. Waine terrible, and I don't know where she's now. Didn't kwa theater. Aina gate. Ngakio ya kagondu gakwa. After kutwara. Tanetoina rĩngĩ ngakĩoya kagondu gakwa gatwarĩra mũthĩnjĩri weka uzito rute igongona rĩa njino oire tuĩke oroyo ya mawĩra maku atĩ ngakĩoya kagondu gakwa kau gakwa ũguo nĩ igongona rĩa ũtwarĩre mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino igongona rĩa njino oire tuĩke oroyo ya mawĩra ũngĩkorwo nĩ warĩirwo no gakorwo ng'aragu-inĩ mwaka ta andũ acio Isiraeli nĩ igongona rĩkũraga mũndũ ndogo na nĩ muoyo wega mũno. Mwarimũ wa science atwĩrire riũa rĩmũrĩkaga maĩ mahĩa makaevaporate maevaporate magathondeka itu na rĩo itu rĩkaura. Rĩrĩa wacina igongona rĩa njino ndogo yaku yambata nĩwe ũthondekaga itu rĩa kĩrĩa ũrenda gĩgũikũrũkĩre. Amen. Atĩ rĩu no nyambata itherero, something like that. irathĩro na ithũĩro athuri a kĩama tondũ nyũmũranagia maitho moko kĩrĩma-inĩ mũkĩhoya thaa ici kĩna kũ mũtinyonie irathĩro kĩrĩma gĩkũ tũtikĩroria moko na kũu twambĩrĩrie na irathĩro acio maraina no ndore itherero rĩu no nyambate rũgũrũ twambie na rũgũrũ nĩ kũ athuri thai nĩ kũ rũgũrũ nĩ na gũkũ tũkĩambia na rũgũrũ no nyambie na rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro ĩkainarua tũthiĩ rĩngĩ twambĩrĩria rĩngĩ rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ kĩnjũria. Nataka kuona mikono tena hapo tena. Rĩu no nyambate rũgũrũ tondũ rũtete igongona na njikũrũke na honoketio nĩ Ngai na ndũngĩrũgamio nĩ ago. Nĩ tuge rĩngĩ rĩu no
tiwe mwathani watumire ngoro yakwege mwihoko erutire nĩguo ũkwĩre ĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo thĩinĩ ũkĩandĩka nĩ mũnene ũrĩa andũ Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe tiwe takumarutire wĩra tiwe mwathani watumire ngoro yakwege mwĩhoko erutire nĩguo ũkwĩre ĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo thĩinĩ ũkĩandĩka nĩ mũnene ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe tiwe takumarutire wĩra Githawera timorute gotiri ondo ogokorogamia Amen. nemogothia itherero Nĩguo. na muikoroke rogoro na muthie ithoero Yeah. na muthie irathero Amen. mwete moko manyu igoro mokiugaga thayũ handũ hothe Amen. thayũ harĩa twathiĩ Amen. ũhotani harĩa warũgama Amen. tondũ Ngai ũrocokagia na mwaki he has become your God. Amen. You may be seated for a moment. Verse number 41. Elijah, the Bible is saying, ageikoroka na nabii magana mana wiki akimoragira mukuruini. Now let me ask you a question. Ukiuraga arume magana mana atia kayo matararwa na hinya uriku tatara urage wa mbere na ugataraga riu ndio wathate andu matiri mamenya magana mana ne ndo igana ndio mwirira ha he muthuri murata wakwa witagwo Caragu ati muhonoku ona ha 10 ni mundu moru piu no ni mundu wendete Ngai na kwirutira kanitha-ini ona rire eguku ona conference ni wainaga muno hau mbere maroka gwakwa gucera na andu angi mutumia mwarauga atiriri atumia Nyeri mahura mathuri Nyeri matura mahuragwa ni atumia ao kandu araruga marauga atumia Nyeri moga mareka atia arino ni mahuraga thuri aruga aiko atumia Nyeri ni mahuraga thuri ri brothers yao sikihura mundu cio no ciuragire ate koma sister no ahura murume ni ngenyita murume ni tigukiuraga tathikiriria ni aiko murume to no ahura murume ni ngenyita murume aranjingiria box aru kwendia guoya arori ari we no ahura mundu ni ti kuhura ndinauga kuhura mundu ingenda ahurwo njitaga my sister ni njukaga hakuraga tondu ithu arume Nyeri tutihuraga ni kura ni ona thaa ici kwa mundu nda kuhurwo I'll call my sister no gwakinya kuraga ni ni aranjingiria box aranjira bishop majita ndagitari mundu ndoragire muico uyu wa mukiro wa thateke nigetha ndimoke ngiuga 37 wa 37 ni wa Joska uyu mukiria ari wa nginya kuma asa wa 37 ni ari ucio roragire thutha wa 38 kiuga ya na ni mwaka umwe na akaguna ni mwaka umwe mundu umwe ai ko mundu tani muhonoku no yakire defense te ona courage yo ri no muhonoku wandoragia mundu hau ona ndore meihuragia gukuona nake ona igua yake niguo mekaga akora ndeke ngwire agini minta kuua ni no nguguthio kue Ngai ndoria na hatire ndoria aya ukagua hata ndororoterwa andu gutari titoria aya uri ikigwe ni kuhura inioro ngudia ingere tukarutu ithuere Kenyatta ndoria aya hatire ucio ni mundu retha haria ngiurira andu itombereria ikuihuria riu aje ikuihuria wa ugati kuhura huraga we ne kuhukia we na tikuuraga uragaga tanu ciana ciakwa cie nini tigaru makiri anene moe nie ndihuraga mundu ngakura magego ono ngiuria mbure ne ukwira ndadi hang'o imeno yeye hung'oa urimi niti ndakura mundu magego ni thiana rore
ugerire ku nigetha urute rurimi for real nitokwendia guaya ndugitikira nayo go scare demons tatarando magana mana mundu umwe arabu ndi nikihahai nikigitumuga Bible ikenerere muragani ndiragira kego shit conference uhoro wa Daudi kuraga Goliath tutua Goliath ni mundu wa mundu na gukena tari wa Goliath Ngai Goliath ti muthuri wa mundu na itho mundu wona ti mundu anagakena no mundu ate tini oragie why yando wao ndenda kuonithia turakena tini oragie anabii magana mana tamenya ni andu ti puri magana mana no Bible igakenerera kuragwo kwao tondu Bishop Muthera atuhunjiirie ati na Ngai nyonaga ari kihoto kunyarira aria matonyariraga ni right tene kihoto Oh yes. ne kihoto na koni murume wa mundu akue ona koni mukwa mundu akue gikoroni aragia Israeli ne kihoto andu acio manyarirwo na mwaka uyu Ngai aronyarira thina witu otori utunyariraga aranyarira mirimo yitu otori tunyariraga aronyarira poverty otori tunyariraga in Jesus name. Amen. I say in Jesus name. Amen. In Jesus name. Amen. In Jesus name. Amen. In Jesus name. Oh yes. Go and win. Amen. Go and win. Amen. Go and win. Amina. Go and win. Amen. Go and win. Amen. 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 Hallelujah. Ona daraigwe rothani akwe. Magana mana. Wiki. Arekia magana mana. Here comes a message. After the victory, hapa ndio tunasema jitokeze. Simama. Can I tell you something? Someone take this garment for me. Modogo weto adona mahora mufira. When they score, amwa o maturagia maru oguo. Aga slide na maru mita taidano. A sign of winning. Ari agemeka kafituko gutire muhotani. Otare celebration. Yes. Oh yeah. Now the Kodra we are Pentecostal church. Yes. We celebrate winning. Yes. We are shouting church. Kuna mama niliona hapa na vuvuzela. Hey. Ako wapi na hiyo kitu? Tikana kia wao. Good. Tawishiri mutumi ya tosha kego na Kenya mukeu. Na okagana kio kanitha matotoini agiorio wathiko. Athiko celebrate na Kenya mukeu. Salvation. Yes. Ngai wake. Oh yes. Ohoro yo ndori thoni. Aria methoni matihotanaga. Aria methoni goko matikahotana. Muviro horo go ndagika naite. Na wambagia thaa 10 hwaini. No eroreri makinyaga kiroko. Na vuvuzera na viringi. Na mainaga kuma rocini. Na ngoru imwe kuikira. Eiragirwo tari ukira kuhonoka. Omuthi onike tureka kanitha. Niki honokio urapoeka. Why are we bored? Mbona tunapoeka kanisani? Weka mkono wa shujaa. Lazima ufanye kama shujaa. Amen. Hallelujah. Hey. Yep. We are winners. We are winners. We are winners. Koma na mahinya make. Na matoretio bio. Rau no tuthie rogoro. Na tuthie itherero. No tuthie irathero. Na tuthie ithoero. Gutari mundu angitoria kioria. Ene mundu oretwo mucegera. Akerwo wendiere na thayo. Ire waku nĩ mũrĩhe. Mundu watwereirwo kũnyongo nĩ ũndũ wathire kũingĩha. Akambata na rũgũrũ na igũrũ kanyararo. Irathero na ithũĩro hatarĩ mũndũ kĩmũria nĩũria. Can you imagine? Hatari mundu. Ndahoya mwaka ũyũ ma. Yes. Gutire cindano cia gutiriria. Yes. Gutire cia kurokerwo. I feel connections Yes. with the prophetic word.
Yes. In the name of Jesus. You will be connected. Amen. Yes. Amen. May God lift you Yes. Amen. to a level where you can be seen. Yes. Yes. Dahoya lift hari shugo semere ni koni. Yes. Ate kirimo na koge tirone kagani ko hubiro ni mai. Niguo. Mai maji ya ikoroka. Eh. Kirima kiambia kuoneka. Amen. Negeza kwajia kumenya kwa rio keka. Niguo. Ono rio kiuga. Yes. Wajia kuigueka. Amen. Oheo giteo kwanyu. Niguo. Oheo giteo jiraini. Niguo. Oheo giteo ni adhamaki. Eh. Oheo giteo mabori. Niguo. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Yes. Anafi magana mana. Yes. Alone. Gai wa Elijah. Aroko shagaideria maguta maguta. Amen. Magana mana. Amen. Alone. Yes. Let me go here. This what he is doing. Tikerimaine. Asa. Acha. Ama ikorokia kiada. Niguo. Todo gayora wa iremaine. No way. Nowe. wa kule. Ona korotha ishiraigwa way down. Yes. Go down. Eh. Go raigwa way thi. Niguo. Go ne kuona pi moragagirwo. Eh. Mekuru inere. Eh. Ne kori hotani. Amen. Mokuru no amegido. Niguo. Ne kwa hapu akwereire. Amen. Mokuru no aichalon. Eh. Ne kwa kori athorageirwo. Niguo. Very inere. Eh. Ne kwa Joshua rugamirie riwa. Amen. There are very many miracles that have done under the valley. Yes. Down the valley. Na niko korgo ihwa rietagwo ria gituamba. Ihwa ria gituamba. Niguo. Bitimeraga irimaini. Acha. When you are down, you got a chance to kill the prophets. Yes. When you feel left, when you feel like you are hated, when you feel like nobody can accept me again, and you are alone like Elijah, Ririkana. In the valley of Elah, Yes. nikuo God athorageirwo. Niguo. In the valley of Ajalon, Yes. nikuo Joshua rugamirie riwa. Niguo. In the valley of the Kishon, Eh. nikuo Elijah oragire na fi magana mana. Amen. In the valley of Megiddo, Yeah. nikuo Habwa kwereire. Eh. They happened this until to go down the Amen. valley. Na Biblia kauga atiriri, verse number 1. Arekia gweka ũguo akĩambata. Can you read for me number 41? Number 41. Thutha wa ũguo Hey, Elija agĩkĩra Ahabu atĩrĩ, listen here. The challenge ya hati ya bura. Igongona na ritarutĩtwo ria mwena wake. Ona ritekete ata issue you mabura. Tomenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Andũ aya marereire Ngai kuma rũcinĩ nginya thaa kenda. Na keri jama enjoyage. Itai Ngai wanyu biũ no kore irua. Mwete no kora ri themba. Mwete no kore erũracio. Mwete no kwathite kuona tatawe. Anĩrĩrai no kora kwa nyina. Ngai wao ndakiria kĩgongona. Elija kinyita kĩgongona kĩrĩa gĩtharia. Ũndũ wa mbere nĩgetha Ngai ake kĩgongona gĩake kĩerũ. Kĩa mbere no nginya gĩthario. Amen. Na nĩkĩo tugaga roho wa Ngai atonya ngoro. Aenjaga aciega Agatharia nyũmba ya tene. agakengĩria. Thikĩrĩriai. Ngai ndakagĩrĩra mwako igũrũ woki. Na nĩkĩoragia mũndũ wĩna kĩguoko. Tondũ ndangĩongerera kĩndũ igũrũ rĩa kĩu. Nĩ ũrekie kĩu athondeke ũndũ ũngĩ. No nginya nyũmba ya tene ĩthario. Akorwo wĩ haha nĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa marenda riniuo. Ĩka guoko ũguo. Ngai witũ ndahoya ũtharie mĩako ya tene. Oh, yes. Mĩako ya ũgũta. Hey. Mĩako ya kwaga kũhoya. Oh, yes. Mĩako ya kwaga kwĩrutĩra. Amen. Mĩako ya rũthũrũ na rũmena. Oh, yes. Mĩako yothe mĩũru. Hey. Wanjĩrie gwaka mĩako mĩerũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Arĩkia gũtharia kĩgongona kĩu, haha nĩ tũrĩaria rĩngĩ. Akajenga madhabahu mapya. Alipomaliza kuyajenga, Biblia inasema agĩita maĩ mũtaro ũrĩa wathiũrũrũkĩirie kĩgongona kĩu, mũtaro ũcio agĩitĩrĩria nginya ngũ maĩ. Ũndũ ũngĩ ningĩ haha Reverend, ũndũ ũngĩ ningĩ haha Pastor Charles, mũndũ ũyũ ũrathire andũ magana mana wika, anyitire ng'ombe agĩthĩnja wika. Na wewe ndũngĩthĩnja ngũkũ ũtanyitĩirwo nĩ mama magũrũ. Ngũkũ nginya no nginya mbe harĩrie no gĩre kĩnyatha na t-shirt. Tondũ ũrathĩnja ngũkũ gwaku. Coke ũrũgamie mũtumia anyite magũrũ. Nake kĩhĩ gĩaku kĩnyite mathagu. Ngũkũ tu nĩ ta ngamĩra ĩrathĩnjwo kũu. Ũkĩraga ciana-inĩ herai. Herai rĩu nĩ hĩndĩ ndathĩnja rĩu. Ngũkũ no kahinga ngĩti na kira gĩothe nginya kĩetĩka ndakamenya nĩ mũgũthĩnja goke.
ngũkũ ndokasi ngũkũ. Elijah arathĩnja ndegwa ndume alone ewika. Rĩrĩa roho wa Ngai agĩa igũrũ rĩaku ndokonidi kũbegi andũ. Oh yes. Aca hinya wa kũrũnda ndegwa ũthĩnje Ngai nĩegũkũhotithia. Ndamwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai tondũ nĩmwĩtĩkĩrire nduke mũthikabu wanyu thiĩi mũhotane. Amen. Amen. No ũrambĩrĩria na gũtharia mĩako ya tene. Gũkũ tũtingĩingĩra na andũ akoroku na indo cia andũ, tũtingĩingĩra na ici na tunyani, tũtingĩingĩra na shambani na andũ matahoyaga. Aca tũtingĩingĩra, hauwezi ingia hiyo mlango. Yes. Hauwezi. Jabege ana gũkũrũgũrũ yathondekire nduthi yayo, nduthi ĩkĩmĩtura ĩgĩcoka ĩkĩandĩka UDA na ĩgĩcora wheelbarrow na marangi mothe na ĩkĩandĩka Kenya Kwanza na haha mbere gĩkĩra hasora. Mũthiĩ wa YouTube nĩ mũkũmĩona ĩgĩũka State House, ngari cia mabacĩnda ikĩingĩra, iria ina federal cia MP ikĩingĩra, cia mawaziri agĩtua nduthi ĩno tondũ ĩna marangi ma Kenya Kwanza na nĩnyandĩke UDA ona no ĩkoige. Ndĩrenda gũkwĩra ũũ yarutirwo gatagatĩ ka ngari cia ambassadors gatagatĩ aingĩrĩte twana kĩrĩu onire hahingwo ũguo na ndamenyire ĩkĩherio kando. Tũngĩingĩra tondũ marangi mau ũcorete oingĩraga nĩ gũkorwo wĩ mũthirikari ti ũrĩa wandĩkĩte. Wĩandĩka na ũcore nginya ũcore kĩ. No menya andũ angĩ tũndiraga nao nĩ bani. Wacira nĩũramũherithia wamwĩte Zakayo agetĩkĩra. Si Zakayo Mungu alienda kwake. Ugo gwĩka atĩ ũngĩ rĩu tafanya kama si Zakayo Mungu atakuja kwako lini? Ugathika soko kwa sikasongo hiyo ni wimbo mzuri naenda vizuri. Si tuimbe kwanza turuka mwaka na hiyo. Ukiruma mundu acokeine manino nyende maroho mange. Yani mundu haracia no ara gotindikira nginya we. Tuli mundu sasa tutadu rĩu twikete. Iyo imefika mwisho. Maundu mange methiri-inĩ mũno. Tũkĩingĩra tondu wa gwĩtua tao. Nĩ ũgũtindĩkwo. Ũgũtindĩkwo. Hĩndĩ president yoka ciana ciaikarĩte haha njate na mahũa marehagwo nĩ Rahabu. Tũkirakirĩte Sir James Ekori na huyu Rahabu ni nani? Ni mama wetu hapa anashiriki hapa. Hiyo maua ananunuanga ama ni utengeneza? Tukiwa anaenda ananunua. Okay. Okay. Ciana ciaikarĩte haha na mahũa cio kirikirwe bulletin hiyo kitu ondokani hapa. Hata huyo Rahabu kwenda tokeni hapa. Tukiingira tondu wina mo. Asa. Are you in the system? The issue is, are you in the system to how much you are flowered? It's not how much you are carried. Are you a part of them? That's my question. Are you part of what we believe in? Are you giving God what he deserves and he asks from you? This new year, are you part of the system? Kanogo ikana na mahua no monene akinya ochunjo airetu 10 mara hikine atano mena maguta atano matare mohikanio katano makigira atano na meguso hiki mateikeri. May God help us. Amen. May God help us. Amen. Tepata go safuga yogo wothe soko gatuika nduri ithabu-ini tuchunjo ndakwira horo wa guku ciana ciruki ha ngari eno eri na Rahabu othe metereire munene ndaika muico ibodokani hapa bada na hiyo maua githiki moria bana mutaki bana president atakio manu how wira watu taweciria maita mara wikarite guku na nyimbo inete kuma murango-ini kinya hindi ya mataga ma Debora ndatara kana mwathani ucoke ukikinya haha wirwo out wewe mucambani o wamwe murogi we muchawi guku tukiingira na rugo ingirite ate na mataga ndatara tuge mwathani ne oda ucoke ukore you are not part of the system. What will you do if you find you are not part? Okay. Hawe oria na we shokeri.
you, they no nditũragwo. Koreti ni hani. Ni hani. Tuweke matangazo tama mweka masara. Hani. And the reason why I want to serve God more. Ni kumenya ni hani. Ni hanini tu. Aria mekuria thutha mwareke matire mangeithia ona ngithu tu twakuhaniriria muno kwe muthenya okinyaga mundu akerorerwo nginya ni maraya kiroko hende ya body viewing tu mundu ogiragio uti mundu ogiragio ni kwaja ithua nene ko muthenya mwamure tu muthenya wa viewing to makagera hau uguo mera ini na kihauga gutiri mundu hau waririkana na nikio ndenda munyone by the look at me now kwa muthenya wa amethu matukona horo bara ya bagi hau wamenya kwa muthenya ucio thaici serve God serve humanity. Amen. Tondu muthenya ucio tutika ucenjia. Oh yes. That day cannot be postponed. Elijah akiambata no mbere yo arera Ahabu atiriri bururi we miaka 3 na nuthu almost gutari kwaura Elijah Ahabu atiriri muthuri riu ndagikeno thiurie no nywe. Can you read for me that verse? Thutha wa uguo Elijah agikira Ahabu atiriri ambata uthie ukare na unywe ni undu he muhuyukanio wa mbura nene. Tathikiriria. The English version says, go home, eat and drink, because I can hear the sound of the rain. Adwagai, kumaira when I'm preparing myself for this, God reminded me this message. There is a sound of heavy rain. Myself, I can hear the sound of the rain. Amen. My ears can hear the yes. sound of testimonies. Amen. The sound of rain. Oh yes. Oh yes. Amen. Na hendo hatire kendo kironeka. Akiabana kilima igoro. Verse number 45. It's not there. Na gugikinya atiri. Wekinya atia. Ate kahinda kanini gathira. Kahinda kanini gathira. Igoro legitiba. No, start verse number 44. Na gugikinya atiri. Na gugikinya atiri. Ate ithie ria mugwanjari. Go verse number 2, 42. Tondu ucio Ahabu agikiambata akaria na anywe. Good. Na Elijah agikiambata igoro gacumbire-ini. Verse number 43. Elijah riu ni makianda akiambata igoro gacumbire iguru. Nake akira ndungata yake atiri. Riu tandora imaitho makwa direct. Akira ndungata yake atiri. Tambata riu thutha kuruta igongona na kuraga na bia bara. Ambata kirima iguru. I want to teach you this again. Give me a seat here. Give me a seat, a simple seat. Come on, thank you. Thank you. Asante sana. Asante sana. Hariano me. He mudu ikaga somersault. You know how to do somersault? Can I see those young men who do? Oka kuja wewe. Oka my brother. Kuja. Mwaka uyu Ngai no nginya kuhe nguo itari ndarukangu. Mwaka uyu Ngai ni kuhumbira njage eno. Ngai no kuhe nguo itari thiru. Kana hau. God will give you good clothes. Pole kwa kuishiwa. Elijah kinya kirima-ini ri. Look at here. Ndenda uikoroke. Maruma muto waku akono flexible ingiria haha. Ogwo niguo Elijah aikarie. I want the camera to see this. Okira mundu uyu guikaire, kiero giki gikahinga gutu, na giki gikahinga guku. Ogwo matu makiri matiraigua nyambura, matiraigua wairimo, matiraigua Kamau, matiraigua Hezboni, matiraigua Dani, matiraigua Sare, mahiketwo na ciero, matiraigua Kabambe, matiraigua Ciarende, matonia hinga na ciero. Nikiera hota kuigua mbura. Okeigua mbura hingurite matu. Okeiguaga aya. Okeiguaga aya.
Ukigwa na social media, ukigwa gororane kwa, you cannot hear him. Na wahubira matu. Come on. Amen. Gotogoko kohigwa nerere. Kohigwa nerere. From there, tiago chagayo, because you strain. It's a painful thing. Some decisions we make by pain. Adomo tiga nagana oneruo. Oga matiga naruo. Shikaro ikimudo tiga kagodie naruo. Korea do decide that relationship we kwe painfully. Nagada wajie koigwa gai. No ginya, you know. Can you sit up or look at him? Do you know why? When you buy a TV, it must be accompanied by an aerial. Radio AI yo shamokaga. Ogeda komenya mesie TV goko. O komenya ranya moire iguru. Ona mushwe DSTV kwe bakori eja. Can I tell you, a TV without aerial ne zero. Mohonoki without Holy Spirit, zero. Without prayers, zero. Without worship, zero. You are just a brand new TV without an aerial. You'll never get anything. They talk too much. They come muno. They come out more. They come out coming agaginyo rewe. Goera mamenya gaginyo ena huria wiki giri. Ahana ihu orometa. No ihu orometa. Kaya mukagati magahugeta go ihu orometa. Ihu. Because in them there is no spirit of God. I don't know whether I have some people who can remember that song. Hinya wadware amehandete. At hinya wadware amehandete. Umaga kwe ana kwenyia. Ona gwetagerera ngai. Mudukura thimo na gukena. Mudukura thimo na gukena. Jehova mudukura thimo. Hinya wadware amemwere-ine. Umaga ndeto-ine cia tonua. Na niaroge matihoyaga. Mudukura thimo. Come on. Mudukura thimo na gukena. Ne mudoria. Osio mudukura thimo. Ekajokerera regiado osio. Hinya wadware amemwere-ine. Umaga ndeto-ine cia tonua. Na niaroge matihoyaga. Uremo wao. Hinya wadwa mwere-ine. Ona twarikia haha ni mekwaria siasa raha haja. No ngenda kumamenya mwana rege githomo giathira between Katie no Neria meme shamani otagirigire. Ona tugaikare kunene after service you know them. Na mundu wa ndeto cia kanua gaida kamo ima kioro aturaga kahinda. Ona kavangire ng'ombe thondeke thumu. Kiatirite kioro. Tondu ne mundu ona ingira na hende twenda ukuhe. Kaba kwara kali wikero kingi na kegeki. Rewa nire egiki. Arugagie ndeto kioro iguru. Tondu kuhinya wake umaga. Na ni muroge atendekaga atia. Na nikyo ndakora ona Sunday on the fellowship shegethi samane. Wana mundu murigaini andu mathibere ya Ngai ndarahoya. Ucio ni muito, ni mfedhuri, ni mkora. Ni muhuni, ni muharamia, ni Boko Haramu, ata mkurugenzi, ni mkora huyo, kiune gitoi, ni muroge, tahoyaga. Hinya wadware amemwere-ine. Umaga ndeto-ine cia tonua. Na niaroge matihoyaga. Mudukura thimo. Mudukura thimo na gukena. Mudukura thimo. Nakatuga reke. Hinya wadware amemwere-ine. Umaga ndeto-ine cia tonua. Na niaroge
kuona gukena. Hendi oroboro utwainaga. That was late 80s, early 90s. I was a youthful guy. Not since then I have known the secret. Mutu tahoyaga. You cannot be able to kill the evil prophets. You cannot. You cannot. You are centered by yourself. You are centered by your knowledge. You cannot win any battle. Daktari utahoyaga, you lose all your patience. Mwalimu utahoyaga, you lose the whole class. If you are here and you are a teacher, pray for your class. Pray for your patience. Mandaktari walioko hapa, toshindana na dawa na kahiyo. Pray for your patience. Pastor tahoyagira sirikake. Na rugoto hujiri rushine ne sofi. Ate koyero dawa kanitha. Na kowe mutokoria wado. No kinyo hoyagira adu aku. You cannot be a pastor if you don't pray for your people. You cannot be a leader, charity, if you don't pray for your girls. You cannot be a chairman, Dani Namwati. You cannot lead people if you don't pray for them. Take your time to pray for those elders. I pray for you. Mimi naombea. I pray for you. Amen. I really pray for you. Amen. Nandra hoya gaita kareke mokure. Na modo ena thire mwathani ya murihire. Amen. Modo ena thire ngai ya murihire. Amen. Na nekyo ndina murane ndiraigwa murumo. Ndiraigwa murumo ya mukeikira ndege. Hey. Murumo muketia mawera. Amen. Murumo ya mabiashara. yeah. Murumo ya mohiki. Aye. Na gotira makanio kwambia ha. Gotira makanio rajia ha. Oh yes. Ako we mwihoki ngai. Inya wale amehandite. Amen. Umaga kuheana kwenyihia. Amina. Wetheria na gweterera. Oh yes. You are humble. Amen. Just be humble. You know, I'm your bishop. Yes. If we come to the issues of status, you have given me status. But I think you know I'm a humble man. Yes. You know that? Yes. I respect all these men, even the youngest. Muriona kwa huduma, kwa conference. Hata mhubiri ule mdogo kabisa. We shared the microphone. I'm a humble man because I know the secret. The secret. The secret. Sir James, the secret. Washira, the secret. Movea, secret. Humble yourself. Kanua, jiguera. Maidonyo nera. Mato jiguera. Kanuaria. You're on a confusion. Naito wako? Confusion. Todo ene ke wa hodhagira hede na. Adira mwani na maya. Wawe muguruki. You don't know what to use when. Ihidare amato na kare tukere hake. Ya matu. Na kanua karuta wera wake. Wako. Maitho maruta wake. Wamo. Tiga gutukania maundu. Tukareke kanua karia rege kwagiro gukira. Tukareke batu maigwe kira mata kwagiro kuga. Oh yes. And forever you'll be glorious. Haha. Let me finish this by telling you. Modo agoro joru ni akoraga na ruwa muno. Modo agoro joru okohohojeka at 55. Goma irio kuwaga cia oru iko igotharetie ta gari accident. He gari twagoraga tene Kariobagi. Tore mutu wetagwo Shiro Murata. Twagoraga gari ngoro tukarongithia. Twarongithia ni twagoraga hore na insurance. I mean yedio na insurance hore tukarenga nuthu. We jemuna ngire thine mukoreta minya maro-ini yo. Gikari gekarengwo nuthu tukagura kia mbere. Riu thena ukagira haha. Ngano toni cenyo igire nyitithanie. Uhorete bambu. Kekenyuka ugatigwo na mwana wa ndereba na gite. Kenyuka ukenge thutha. Na tire mwakwa na happen uguo. Gokaura twena wa Shiro Murata akoya iburi nendira ndumukuwete no ena iburi ngari. Ucio niguo thina wa mundu wothe muthukanu na thiini. Kohana gikari kirunge. Gikari gituika any time. You cannot keep the smile of a whole year. Tokiga smile mwaka mugima. Tokitheka mwaka orike. Tondu ngoro yaku ni ndoge. Omothe tauga ya kuruta oru-ini ucio. Oru ucio wa ngoro njuru. Oh yes. Amen. Jesus. Can you imagine ohano kuma January? Gurume. Othio mothi tukuma January. Ogekinya miaka 20 enge. We mukorogoco kanu kabisa. Tugetekire. Ngoro ngenu ni muthaiga mwega. Ego Biblia yugaga. Ngoro ngenu ni muthaiga mwega. Gekeno ni ndawa ya mahindi. Etekira mau iguaga magakonina. Ikokia mutwe gatagate ga ciero.
humbera matomaya na maya keuga guthokagia ngoro ndukaigua rĩngĩ keuga guthokagia muciĩ ndukaigua rĩngĩ keu keninaga gwaku ndũgakĩigua rĩngĩ ũcio kũragaga ngoro ndũkamũigua rĩngĩ ũcio gũthokagia gwaku ndũkamũthikĩrĩria rĩngĩ Amina. Ũcio gũtaraga ũru wa mũthuriguo ndũkamũigua rĩngĩ ũcio kuonagia ũru wa mũkaguo ndũkamũigua rĩngĩ ũcio kwĩraga ndũngĩhota ndũkamũigua rĩngĩ hitha matũ maku. Thank you, Jesus. Amen. Do you hear me? Yes. Do you hear me? Oh yes. Ndauga ndũgeke atĩa ndũkamũigua rĩngĩ ngoma ya kwĩraga you can't make ndũkamĩigua rĩngĩ harokia matũ gatagatĩ ka magũrũ and you'll hear the sound of rain. You'll start hearing the sound of rain. Amen. And that's why I told you, if you cannot go this way, resign. If you cannot do this way, you are a loser. Ubera. Taugo goregi. Hike mato. Kijitia orekia kwa yaku. I don't know what she was thinking. Praise him, you can hear. Who? Hike mato dikama igwe. Mutiege sole kia guo yaku. Kinya damu huhira. Kinya mugia kekeu arahuha. Akeina wega. Ate hike mato. Dikama. Kehikei mato praise team leo tamotike tuka tamugethikagereria motike gwa kai mugethikagereria nimukũragwo ngoro nimũgũtihio hikai mato nigetha roho ya Ngai acere mũrĩinaga andũ makahona mũrĩinaga mũgĩkahota call mũrĩinaga roho ya Ngai agaikũrũka tondũ nĩtũraigua mbura mũnene mũnene mũhuaro nene mbura ĩgĩũka nene in your lives. Oh yes. Ngai na mũrathime inyuĩ na mwahingũra matũ you lose the battle. Oh yes. Mwahingũra matũ nĩ mũkũninwo nĩ aya. Oh yes. Hingai matũ hinge matũ mũtingĩhunjia mũhingũrĩte matũ mwahingũra matũ mũigue nĩ gũkwario cianyu online nĩ mũkwandĩkwo nĩ mũgũcambio no mũhingire matũ ũthikĩrĩrie the rain Amen. of revival. Oh yes. Meko Diboras no mũhingire maya ona mũtikarũgame mũrĩngĩ mũno hingai. If you open your ears you lose your family, you lose your children, you lose your husband, you lose your friends. If you open your ears Biblia ugaga atĩrĩrĩ hingaga matũ tondũ wahota gũigua atĩ ndũkende kũigua maũndũ mothe marĩa marario wahota gũkaigua ũkĩrumwo nĩ ngombo. Ũririkane nĩ tũdiscuss gũkinya na ndũra twandĩkĩte na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nickname to president ona mwarimũ wothe thukuru nĩ arĩ ka nickname na amenyaga kĩrathi kĩu kĩauma. Wandũ kĩrika marĩtwa mwatuĩte arimũ gũtirĩ mwarimũ ũtarĩ karĩtwa gũtirĩ ũtarĩ ka nickname na mwarimũ amenyaga kĩrathi kĩu gĩathiĩ nĩ amenyaga nĩwe ũretagwo ũguo. Ndio kinya to mwarimũ twetaga Dupwana na ndoi mwakia ai mwamu na ukaka Dupwana na nĩ mũinyi etagwo Dupwana na gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwa rĩmwe kwĩ marĩtwa tuĩtwo nĩ arata marĩa metagwo mamta majina ya nini ya utani na kwĩ mangĩ ma criticism ũtoĩ we na mangĩ ndũkamenya na mangĩ nĩ maingĩ nitani nĩkocaga Ngai mũno ndĩ marĩtwa 17 ta Koffi Olomide kũdipendaga na ndĩha tarĩu rĩa mũico piũ njĩtagwo Jetero Jacom Zebu goat Zebu Kukupanga wa Zembanga Mekatilili wa Menza Dagitari Bishop Getahi JJ James Babadoro hey Guardian Company Advocate
Baba Alvo, eh? Goinyana nando aya Ige matodi kama iwe Ginya ginye aure Utiege shore kia nguo yaku Goinyana nando aya Ige matodi kama iwe Ginya ginye aure Utiege shore kia nguo yaku. Can I tell you something? Gotire mundu we haha wekaga undu utari kaundu etitwo nginya ni andu aku a wira. Sariri rio kamenya uria witagwo ni andu aria marugaga gwaku mekaritwa. Tiga nickname za usanii, wacha majina ya mtaa yale mazuri ya utani. Mbirigiri oru. Kaoru vio kinya atumia magutwite. No amuona. Kuri andu metagwo nyakanga. Yocio. Ate ha muma gwatana na nyakanga umakuo. Mariro kamenya niwe nyakanga. Ya! Kana mtu gwo guthiaga. He ndimwonire go mwahiuka na wathende. Wathende mothe nguare. Ungemwonira kihathare. Ta imagine uko we haha no niwe wathende. Ona ni mandikanagira okitareki ha kuruta seed makauga ona nyokwa muthiri ohitokitogwo mwati wirite wendetwo muno mukona mandikano ona kimia hamwe wiritwa ona haha Tigana na do ona mundu aguka angeithie oigwo ndumerana ciero nde ningi ni etora kwi munene so ciero nde he munene nyonire ciero nde ho ngoda kugeithia munene ndona ciero nde ho yani mauto ongimathikiriria manowe yurage you can commit suicide higa matona ndukenda kumenya ona ndukenda kuigua usitaka kujua because andu matigakira no makuire no gatigano nawe wakwa no nawe mukuo they will talk higa matomaku for you to hear the rain. For you to hear the rain. No koma kuita keire tu na muhoyaga nao. Keire tu kiuma kuo. Jiguire ko ndamenya ndire to murire. No angia tutigira thoni. Ngai. Bishop ni eguthiite mauma na njangiriria. Jesus. No higire ate hige mato dikama iwe ginya ore utiege shore kia nguo yaku muthurio atanetwo Sir James tondu Sir James iragukire twanjia gukihunjia furu rori ndoikaine oguo asa akona jina lakini hautaitaja letikahothero ne tho ciake against him in the court of law ate Kamau mato na he mundu rakuire muini ari shujaa gutire mundu taheteretwe ta muhiko no ginya rega mundu agekira ruthingo-ini Kamau mato ritwa riu mato riria andu nginya mahuritwo ngundi goko rithire ngundi mutwe kana njite uguo ringi mundu akanyitwo kana no ureta uguo kana igwo uguo ringi ukita mundu mato na ni urona pio nima why okeka ni wana marenda kumuthirekia tondu ngikiuria mundu gwika u ngimuhurira no niwe ta weciri utindikitwo na nyimbo na gucarwo
na we president wa bũrũri nginya ũgakinya andũ koria andũ na huyu Kasongo ni nani na mũndũ hata ũkũra ni wewe mzee tukihota kumleta your excellency ni wewe leo no ukirire kama na ni nani na huyo ni nani ugekatia no hikire mato na oigino ando acio just ignore negative energy uga amen. Let me finish here. Akinya kirimaine akira ndungata yake thie mwena ora wa kirima ocothereria unjira niki urona tathikiriria haha thie ocothererie unjira niki urona. This was our theme today. Thie ocothererie unjira niki urona. Biblia rauga mwanake ucio agithiria mbere ndungata ya Elija akiona hatire agicoka akira munabii hatire kamura coka ringi agithie agicothereria hatire agicoka akimwira hatire kamura coka ria gatatu agithie ringi akirora hatire agicoka akimwira hatire kamura thie ringi athie ria kana ona mukire wiki kuri andu maneire thina nginya kihana taguo atona ria kana ndukwaria aracoka hurikite uguo kimukire giki ri yakura hatire kimukire agura hatire athire gatano rona rija ndaramwariria kimukire giki arora kimukire kira kuonia hatire kimoni akinya gatano kumura thie akiona kimukire no giakwirekia rita ria mugwanja kimura coka ringi. Can you imagine coka ringi agicoka ringi iro cumurigania coka ringi umwiro no gokona rucio ukona sande coka ringi agicoka ria mugwanja akinya ria mugwanja arora akiona thiini wa iria-ini kanyamu kahana guoko kwa mundu karacomoka iria-ini agioka kira Elija ni ndona kindu no kiigana guoko kwa mundu goko ka mundu kana gatu no ni ta goko ka mundu guoko kou kuonekire. Biblia ni taurite wega thiini wa urathi na unabii wa Elija niyo wari wa mbere kuona guoko kwa Ngai na ni guoko kuonirwo ni guoko kwa muru wa mundu gwacokaga mai-ini guoko kwa muru wa mundu. Munabii wa Elija ni atumire ndungata yake yone guoko gwa Kristo gugicomoka nathi riria mwirire oguo ati tona kindu kiigana guoko kwa mundu akimwira riu inuka guthoka wira Ahabu atiriri aice barathi yake atengere ndakaurirwo atiriri though it looks small though you starting small though kandu kawurekane small though you are going to start small ndakwira atiriri nindiraigua morurumo wa mbura nene ona kone kandu kanini uranjirie ona kone kandu kanini uranjia though you are starting small kandu kau kanini re na guoko kwa muru wa mundu na guoko kwa muru wa Ngai na muthenya umwe it will be a heavy rain. We have started small. No kone tuli na wira ona wachia Januari utari mbeca no ndarora ri ndirona kindu kirauma nathi kiana guoko. Hey, how have you been? By the way, Happy New Year. How have you been? Maybe you're just small. Maybe you are starting small. You look small. But when I look at you prophetically, I can see a big business, a gigantic enterprise. I can see the greatness. Amen. Ndĩrona kĩndũ kĩhana guoko. Oh yes. Kĩu kĩrauma na thĩ. Amen. Kũu ti guoko kwa mũndũ. Aca. Kũu nĩ guoko kwa Ngai. Oh yes. And listen to me. Though it is small. Come on, tell your neighbor. Though it is small. Though I look small. Ona kotobereria mwaka small. Maita matandatu mundu ni athiete na ndone kindu nothing 6 times nothing no riu rerera atiriri ria mugwanja kiuona riu thi wira Ahabu haria ariaga na nyuaga omwire atiriri oya barathi atengere.
Biblia ithũku ikenagia muno tondu ukaga gild up and run. Ndukaurĩrwo na kĩrĩa rerwo ore gĩtikamurĩre nĩgatukaiga nĩguo kwa mũndũ. Can you read there verse number 46? Okay, I am happy. This here it is. Here it is. And it came to pass at the 7th time that he said, behold, there arises a little cloud out of the sea, like a man's hand. And he said, go up, say unto Ahab, prepare your chariot and get you down, that the rain may not stop you. Now dead awari haha. Oyo arerwa inoke. Weri jona ndarerera. Aba kuratho yake no yana vya bari. Viera utoka urero. Look at your neighbor. Look at your neighbor. No muhonie maitho. Kwa hota kaka muthenya mwe ndukamumenya. Muthenya mwe ndukamumenya. Na tikorwara. Na tigokora. Na tikohinyeririka. No muthenya omwe. Waya kwaga kumumenya. Iratho uyu atiriri ndukanjiguire oru. Waya kurerwo. Ndukanjiguire oru. Waya gukahura ruhi. Waya gukeherio hituke. Waya gukongora kuo guthiaga. No kuhotekeke. Ona korode munini thaici. Ona korode na kenini. Ona kordire kendo. Ekagwo. Neteraigua mbura. Neterona guoko kwa Ngai. Amen. Aturera tho yaku inoka we ndukaurirwo tondu nie ni njuu uria Ngai arika. No we Ngai arouritheria thu citu mwaka uyu mbura ya wega nigetha mamenye Ngai witu uria ngika nigetha magatumura kanua makure ti itheru guku ni guoko kwa Ngai. The Bible says Ahab erwo guo nake nĩambire kũria tindikaurĩrwo mĩaka ĩtatũ na riũa rĩrĩ kamũndũ ũyũ mũgũrũki ategwo nĩ arona itu kũ nĩ kũrona itu we kamũgũrũkaga honoki ka bishop ũyũ mũgũrũki atũrĩnjĩra nĩ kũrathimwo nĩ kũhika Ngai inyuĩ mũtirĩ gũkwa mbũi wa ũtuĩno akĩhika ena mĩaka 70 na kĩndũ. Ero me now kiss the bride. Kiss iragirwo kinya kayore. Gutira makania Ngai akahigeire kaniro. Ona koro kiss ukamigira wa ngige. Ona koro kiss ukamigira wa Nyerod. Fatani ukayomia tu. Ukochege thithi ukise uyike maitho tondu Ngai ndarĩ atangĩka. Angĩkorwo mũtumia wetagwo Sara nĩ arire iraini na tũirĩtu ta tũtũ twĩna mahu ma kũrigithatha nake na mĩaka ite kĩndũ raini-inĩ kwa gynecologist raini-inĩ kwa Ngaina tũirĩtu twathongaga tondu ihu nĩ ihu na gũtirĩ kana gakũrũ. Ona gagĩcora mũndũ mũkũrũ kana gakoragwo gekana gũtirĩ kana gakũrũ kĩrĩa Ngai agakũhe ti gĩkũrũ gũtirĩ mwana mũkũrũ ona ngĩciarwo nĩ mũthuri wa mĩaka igana kana no kana na ndĩraigua mbura Ngai akĩrathima ciana cianyu airĩtu anyu anake anyu. Amen. Hallelujah. Gũtirĩ kĩrathimo gĩkũrũ. Amen. Kwajo kĩrathimo we mũkũrũ nĩguo mũndũ akenaga mũno. Nĩrĩo mũndũ akenaga mũno. Tarau mũthuri ta Isman na MCA na mũthea Elio Dishadi harĩa na Sir James. Sir James tu aho. Huyu ni kijana mdogo tu. He's a little boy. Ndio mlio copy Danini ataka Trump little boy. To this young boy. Okay, this one to moyari au. Ona thuri cio gweta. Gutira thuri makenaga tacio ena kana kanini. Tondu ino kamucira ndonaga TV. Niko tinda mugekaine na kana abuju. Modo ai. Okay sana ni gwa thuri tacio ka ahana kiana.
Ndugu no makorete uguo ndo matire twana tunini ni matigire ukienda gukura wega konako ureka ma agu ate au hey uikaraga wega ndugu no pasati mwati Iceman MCA mukuriro re menaguo pio ibyo na saa tutiri hau we are little na ndikwenda kora gutire kana gakuru na riro kayo ni Ngai ona mundu cio mukuru enako it comes a source of joy kira Ngai agakuhe even at the age it will be a source of joy agakuhe visa agakuhe gari agakuhe duka tegakorwo e ngoro gutire kirathimo gikoro ona korwo miaka igana kirathimo gitigakorwo gigikoro utugi wake urokaga rucini oro mweru ndauga Ngai aromurathima Ngai arauria mbura kou kurari ng'aragu miaka itatu Ngai arotucokanĩrĩria na kĩrĩa gĩaku gĩkwene Ngai arokĩhũndũra kĩrocoka gwaku rĩu. Amen. Somebody say amen. Amen. Uga amen. Amen. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ hau tũkĩrĩkia Ahabu akĩoya mbarathi akĩharũrũka arorete State House yarĩ kũndũ gwĩtagwo Jezreel athiĩte ihenya itheri gatukarĩarĩ tauga gatukarĩarĩ kaiganaga guoko kwa mũndũ rĩ Biblia rauga rĩ kĩimba atĩ gĩka atĩa nona hau ũrutaga wĩra kamũkawa taugaga kĩimba nona tũirio tũu ũrugaga carĩ kambuni ĩyo ĩkĩimba tauga kambuni ĩyo yaku ya thukuru ĩkĩimba tauga ministry ĩyo wĩnayo thĩinĩ wa kũmũbĩa ĩkĩimba taria waigacha ministry ĩkĩimba mũtiuge ĩkĩimba ndũkĩonanie rĩngĩ nona ũthaka waku nona wega waku nona gĩkeno gĩaku nona ciana ciaku nona ũrĩa wĩkaga nona thayũ wa ngoro kanyamũ kaiganaga guoko kwa mũndũ rĩ mwaka ũyũ rĩ kau kaigana guoko rĩ kau ka matumbĩ rĩ kau ka nyanya rĩ kau ga gũrĩmia rĩ kau ga gũthondekana rĩ kau kahaco rĩ yugaga yoyo na nĩ ndĩmũĩ ũrĩa ekaga niĩ nĩ ndĩmũĩ na nĩ nyonete ũrĩa ekaga nĩguo Ngai ũyũ nĩ ndĩmũĩ niĩ nĩ njũĩ Ngai akĩrathima mũndũ within 3 days ũkahũrwo thimũ nĩ bengi kũũrio mbia ici irauma kũ ta imagine handũ ndĩrona andũ mekwamba kũgirio kũ bank tondũ ndũngĩ bank hatarĩ marũa no nginya twarĩkĩrwo nĩ OCS nĩguo tondũ kaũndũ kau wĩkaga kaigana ũũ rĩ Ngai nĩ arabatia itu rĩu amen porini nona kĩnyũthi kĩrĩa na masaji metagwo masaji what the body massage pala ũmũirũ tino hatene gũka kanitha nĩ kĩnyozi Ngai nĩ amũrathimire mũno arauma na gũkũ marima bypass rĩu bypass na nĩ handũ andũ arĩa maikĩra kĩnyũthi ta Bishop Mũthee tondũ Bishop angĩkĩra kĩnyũthi hanaga tarĩ admission tarĩ thibitarĩ ona tũthiaga kũmuona na irio tũkerwo kana nĩ ararĩa tondũ mbũgia kwenjwo thaa 4 nginya 10 kwenjwo kũhihinywo ahikĩte maitho te mbere ya Ngai nginya rĩu mũgathi kũmuona na irio na mũkoria nĩ ararĩa nĩ aronwo ũrĩa nĩwe ũrutaga mawĩra magu ũcio nĩwe na ndakorwo porini kanyũthi kau na pare ona masaji na andũ gwĩkĩra atumia ndwara na gwĩka atĩa tũtanarĩkia mwana ũyũ nĩ ũkona tũ branch ũguo ũrĩa tũrona maguna na mathukinjo maguna na mũthokinjo
na topazi. Amen. Topazi. Amina. Tare maraki ma M-Pesa. Amen. Keiba drauga kafura karia. Gakeiba. Ha ndo maigua kanwa kamuna fi. Do you hear the word of prophet? Yes. Tugatokana na wendi theba. Na ni ukajira. Ni ukajira. Amen. Na ni ukajira. Neguo. Na ndauga ni ukajira. Neguo. Niene huja iri ando. Ne huja ni mamilioni ma ndo theno. No ndana ikira hando. Let me tell you one testimony. Bedaga ine cia KQ. And also no cia BA. British Airways. Jatara ire hari andu metagirira. Negetha moigire. Ngiona moire tu na uniform cia ndege. Agiuka kioya bag yakwa hand luggage. Akijira uka bishop. Nikamfuata. Akidora VIP. Ndadi VIP akijira direda obodi na andu aya makibodi. Ngimuria wewe. Akejira wene watu arageria thukuru kiria-ine girls na ni ndari muiritu moru no ni watu thomithire ta miaka ire kiria-ine girls maundu maria watwirire na ndirari uguo mwarimu wa thukuru togo Mrs. Maji akona mumoyu kanaska for 4 years I was in kiria-ine girls every Friday muiritu sakeja I'm one of your girls uria watwaririe niguo watumire ngatuika uu na ndungiara raini hau Neguo. ndungiara raini andu a first class makeingira ona kotigitu akondwa kire wa hau wari na goko kwa biashara business class muiritu cio niagiririe generaini gitungana na mundu wari mari atheni mundu ora command nikio ndirakora ni ukanjira. Amen. Nidia, let me tell you. Na muti akire mundu nona KQ KU thibitari maratathi mako nie mako mandikitwo maritwa makwa maguciarwo na hari ha wira handikitwo Watchman Mahiga Primary. Watchman Mahiga Primary. Ni ndio ene ngahujia Mahiga. Ngethi kwiyandikithia kou. Dorio profession urutairo riko. De Watchman Mahiga Primary. De muneku kogoro. Matijoi. Ni mafutika mguu. No moi no Watchman wa Mahiga. De na barakoa. Mudagitari muhau akathomera. Maina. Matiramenya no. Maina. Do you love yourself? Gamra, I'm not sure. Atena ndira kinyithia kogoro thihinda ritari kinyu njagiro gucuha iguru arajira Maina you want us to take you to the theater? You want us to take you to the theater? And do you love yourself? We told you not to put weight on this. Gamuraga Santi daktari. Are you hearing? Go yes madam. There's daktari. We don't take care. Leo nie. Mwana natia oguo. Ni Watchman wa Mahiga. Muthenya mweri. Jikarita hau de Watchman wa Mahiga. Hagioka surgeon ojowe agoka jesita my bishop kiuga ni wakite ngura na uko ndiwe kaine oguo nani ni kurutwo hau na kwambatio second floor ngamuria who are you akajira de form 4 de form 2 we uri ndio mwe wale ambao kakasi anaikome twakomaga mukiaria mwana wa jiko na ndaka na muno gukuona you made me be what I am na ndongera raini de surgeon dakora no kajera dakora no kajera o hari o kangora mano kajera wale bishop wakwa na leo ndio mwana goko wale munene wakwa na kila wahujire ne kaibire Neguo. Amen. This is your company. Ate kazi kamili auto spares modo atolete haha atugataga gaya inaga ino nene dhiti. Ate kazi kamili indo cia gari. Nani akona gari hapa? Wacha wewe. Wewe na nyingi ndera mundu ina emwe. Mtu anaanza ke. Ukaraga spare kwa muthuri ucio. God bless you. Na neko ibeo utauza spares. Amen. Ni watagia maguru. Matairi. Yeni ucio wira hau. Ugu ni guguthiaga. Let me tell you of the latest. Ni muigu agakiuga kaingĩ ndiendaga gũkomwo ndĩ wa gũthĩnjwo ndĩ wa CS nĩkĩo itendaga inegene tondũ andũ a CS ũngĩmũgũthũkĩra nĩ atumo nĩ mũmenyeke ndĩ wa CS mũhe thayũ ma Sera niĩ ndĩ wa CS munipe amani andũ ta ithuĩ magũthũkĩrwo ngathia thibitarĩ ngandĩkithio rĩngĩ Mahiga hai ndagĩtarĩ ũndamũrorera ndĩkĩtwo haha rĩ ngona rĩtwa rĩa kĩmĩrũ koguo ndanjũĩ na andũ ingĩ moe mũgambo
Koigarura gitanda-inĩ rĩ. Atĩ nĩ kũhinya ndate. Let me see your abdomen. Oria mokaga na gloves. Koheta shati uguo aihinya nda. Akiona the stitch. Akenjĩra na Gĩkũyũ, haiya. Oguo titherũ koragwo na rĩo twĩraga wa CS nĩ ma. Ngai. Na ngugĩte ndĩũ. Koguo ananijua tu. Ona ngĩkamũra ndĩ wacimani. Atĩ haiya uguo nĩ ma wa CS. Can I tell you something? I later came to find Honoria no waciana ikome. Through my counsel, she became. I am telling you, you will become. Amen. And tell somebody or shout, say, I am becoming. I am becoming. Say, I am becoming. I am becoming. Weka mkono ya kutia uzito. I am becoming. Now say me, I am becoming. I am becoming. And I will become. I am becoming. I am there. I am there. Weka mikono juu. Let me finish. The last line of my message today, a prophetic message for this year. Elijah, rĩrĩa arĩkirie kuona mbura ĩrĩa nĩ yarũrũngana na mbura ĩrĩa ĩrenda kura. The Bible says, na no nyende mũndũ wa Ngai ũtũthomere kamũhari kau. I think 46. Na kuoguo kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe na Elijah. Geria, Ahabu nĩ haica mbarathi. Na kuoguo kũrĩa gũkuonetwo gũkiuma rĩ gũkĩgĩa igũrũ wa Elijah agĩkĩhotora njohero. Aya thikĩrĩriai, nguo yake kanjũ ĩrĩa terĩa nyuma nayo rĩ akĩnyita agĩthinĩkĩra thĩinĩ wa mũcibi wa mũhotoro agĩthinĩkĩra agĩteng'era mbere ya Ahabu. Wetamba tige rĩu no igua mbarathi nĩ thire. Elijah arĩkia kũrwo nĩ Ngai onawe ndũkurĩrwo handũ ha kũheo mbarathi aheirwo neema. Amen. Teheirwo ke neema. Na nĩkĩo ngũria rita rĩrĩ mũrakuo nĩ neema. Mũtirakuo nĩ mbarathi, mũrakuo nĩ the grace. Mũgũkuo nĩ neema. Kenya ĩgũkuo nĩ neema. Ndĩgũkuo nĩ siasa, ndĩgũkuo nĩ mbunge, ndĩgũkuo nĩ impeachment, ndĩgũkuo nĩ abductions, ndĩgũkuo nĩ killings, ndĩgũkuo nĩ femicide, ndĩgũkuo nĩ infanticide, ndĩgũkuo nĩ cannibalism, ĩgũkuo nĩ neema. Agĩikũrũkĩrio neema agĩthinĩkĩra nguo. Can you imagine? At on your marks. Ũracira mbarathi ĩha. Ũracira mbarathi kuma rĩrĩa ĩkũrira ĩha. Ithe ndĩrĩ kĩhunguro. Ithe ndĩrorete rũirũ. Nake on your marks. Set rĩrĩa akũrire gũteng'era. Agĩikũrũkĩrio neema. Hatirĩ handũ toĩ Elijah sprinter. Biblia ndugĩte arĩ wa marathoni. Biblia ndugaga arĩ wa relay. But this particular day akĩoywo nĩ neema. Ahabu mbarathi igũrũ. Ũmenya mbarathi ĩka mũndũ. Ethiĩte ũguo no mũtware koguo anyitĩte matamu. Haha mwena wa mbarathi rĩ akĩigua katarĩ karuhete. Kũrora kĩrigo nĩkĩ kĩu. Atĩ nĩ mũndũ wĩ magũrũ. Mũndũ wĩ magũrũ. Okĩte rĩu tĩire mbarathi tawa ũguo magũrũ igũrũ akaigua. Akĩrora mbere akona magũrũ ta thungura. Kĩhingo-inĩ kĩa Jezreeli rĩ no Ahabu amenyeire atĩ Elijah ahĩtũkire hau tene. Aroria akuĩtwo nĩkĩ ihi auma magũrũ. Onake kwĩthi video itangĩona nĩkĩ kĩu. Wĩ mbarathi nene wĩ mbarathi nĩ cia mahenya ũkaigua tareke ngwĩre kũrĩa andũ matũire makũhũthĩtie na makũnyariraga tũtanakinya mwari wena hena kĩndũ gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo hena overtaking. Ona arĩa magũtuire wa wana na arĩa maroĩ nĩ makũgarũra ona arĩa marakũimpichaga ona arĩa mabangagwo nĩ ũgũthira ona arĩa matuĩte nĩ wathira ona arĩa magũthikira nĩgetha ũkue na marĩigua kĩndũ kĩahĩtũka. Amen. Hallelujah. Tareke tũke ũhoro wa gũthika. Amen. Gwete gũthika hanini. Mathiko tiga ma mũndũ mekĩeha indo ici ingĩ ciothe tũtũire mathiko. Wanyita mboco ĩthikagwo tĩri-inĩ. Noe bebe tutura mathiko no tukahũthĩra kiugo kĩega atĩ kũhanda no makorwo me mathiko ma bebe mathiko ma waru mothe makorwo me mathiko ona ũngiuma mũgũnda icembe ũrio kugaga nyuma mathiko ugaga nyuma mathiko mao magano nyuma mathiko ma waru nyuma mathiko but
science yugaga atiriri mathiko marikia guthira na niguo Korintho wa mbere 15 Paulo augire ati kiimba kihandagwo kiri kimene gacoka kuriuka kiri na riri gutire mundu handaga mbembe atakwenda kuria ahandaga nigetha akagetha ibuku ria Filemona wa mbere Paulo ugaga atiriri akendikira Filemona ako kwi maundu mena thiri hari mundu ndagutumira nyandikira nie mwene no guo ndamutuma kurwe omwe tari nie mwene ucoka unjakira hakuraraga amu ne nguka. Listen to me. Kiria twahanda twagetiga thutha wa thikũ 40 na thutha wa 40 degrees na maĩ maikũrũka mbembe ĩyo nĩguo tukayatũkaga ĩkaruta mũkuha wa kwambata na wa gũikũrũka. Nĩ tũrĩ indo ciĩtagwo monocotyledon na nĩ tũrĩ dicotyledon. Monocotyledon nĩyo yumaga na mĩthia ĩrĩ ndamũhoera Ngai amũtue dicotyledon mũciare mahatha na kĩo gĩkoni gĩkĩ kĩa igũrũ kĩa butha gĩathira-rĩ ũrĩa mwerũ akoneka. Nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ gucanjĩtĩkĩtie Ngai ingĩrĩ kũhoteka no nĩ njũĩ ikondo ciakwa ciarĩkia kwĩha maitho makwa nĩ makona Ngai na nĩ niĩ ngamwĩonera rĩrĩa mũrĩ ũyũ ũgatorio we nĩ ũkona Ngai. Amen. Na arĩa magũthika magũtoria ona matua nĩ magũthika Ngai wa neema arokũigĩrĩra neema igũrũ ũrĩa akuire Elija. Na horoco kĩbunja rekodi na rekodi ũndĩrĩ yabunjwo nginya nĩ bold. The fastest man in the world arĩ Elija kũhĩtũka mbarathi na nĩ gũcomoka ti mũkũranĩre nĩ mbarathi ĩthiĩte gakinya Roysambu ũgacoka ũgathiĩ na kĩndũ gĩtagwo supersonic speed. I say what? Supersonic speed. I say aragia gĩthũngũ rĩmwe ĩra neighbor that is spectacular. Leo no nyende arĩa matindaga ma Facebook uthi wandike spectacular glory taking over me, the spectacular grace carrying over me. Amen. Leo atikaga kũu ũguo nyamu icio mwĩtaga highlights ciĩtagwo status what? Spectacular grace carrying me over. Omenya mũndũ wathendaga maũndũ makũrũ nĩkĩo mũndũ tũraugaga ndirĩ ndona ũguo rĩngĩ na nĩ maheni nĩonete rĩngĩ. Ngai tamenya ndirĩ ndaigua ũguo nĩ waiguĩte thĩna wa mũndũ nĩ kũririkana hai niĩ ndirĩ ndona mũndũ ta ũcio nĩ ũrwona maheni nĩ ũtangĩririkana to mũndũ endete maũndũ me Ngai niĩ ndirĩ ndarumwo ũguo nĩ ũrĩ nĩ rwarumwo takĩrĩ ndona mũhiki mũthaka ũguo mekuo wako tikidona mũndũ ena mbia ũguo ena mbia aca tiwe nĩ harĩa mũndũ endete maũndũ me rĩu ndakũingĩria kĩrathi kĩu gĩa kwerũha nĩgetha andũ makona mũgũa itakĩrĩ ndona ũguo itakĩrĩ ndaigua ũguo. May God make you be in a spectacular glory. Amen. In the name of Jesus. Oh, yes. Job chapter 8 verse number 7, I conclude that the grace of the humble beginning will carry you through. The grace of the new humble beginning will carry you through. The grace of the humble beginning will carry you through. Job chapter 8 verse number 7. Can I have somebody there? Ona utuweka kiambĩrĩria gĩaku Where, Tiga? Let us turn the screen. Look at the screen near you. And I want us to read it together. 1, 2, 3. Though your beginning was small, yet your latter end should greatly increase. Did you understand Kisungu? Can you read again? Though your beginning was small, yet your latter end should greatly increase. Ogo ne kuga atia? Ona gwatuĩka kĩambĩrĩria gĩaku no kĩnyinyi Hey! thutha waku nĩ gũthegea ũgathegea mũno. Na nĩkĩ kĩramũmakia rĩu? Atumia, airetu, athuri. Nĩkĩ kĩrakũmakia about your humble beginning? All the wealth you lost. Can you read there? All the wealth you lost will be nothing compared with what God will give you. Hey! Amen. Oh, what you have lost. Hey! Oh, what you lost will not be compared. Guy. At all the wealth that you lost will be nothing compared with what God will give you. Raise your voice.
Are modo yokie kuneithia nawe wiki wa ndeithurire Elohimu eguo wekaga modo tare kendo okamotwa motari wa nyingi ndiareto ino ndeithio Ngai ndiareto ino ndeithio. Listen to me. Drakura ogokuwa ni neema. Unaona huyu kijana anaitwa Kasero. Huyu anaiba hiyo nyimbo ya Kikuyu hapa. Huyu ni Maathai. Unajua hivyo? That have cast Maathai, Masai. But neema ebukuja hapa Kasero. Neema ikikubeba oko igwa kinya kewaria. When the grace carry you. When grace carry you, embassy will not ask you for the questions. When grace carry you, oko hetoka barathi. When grace carry you, oko siara hatare ruo. When grace carry you, turabatara andu aingi. We wiki no urage magana mana. When grace carry you, may the neema ndahoya neema ya Ngai iromukua. Atumia neema ya Ngai iromukua. Kau kira ria atumia anini kirwa mwaga inyuo mutigarite. Ngai aromuiguira tha. Athuri neema iromukua. May you answer, may your prayers be answered. Ngai witu twamuthaitha thaithike. Ndari kuraya riria wanyonaga gutiare mundu kianyonire mukayo wakwa riria ndakaya waigwikaga tare inegene ndari kuraya riria wanyonaga gutiare mundu kianyonire mukayo wakwa riria ndakaya waigwikaga tare inegene Elohimu nego wekaga mundu tare kendo ukamotwa motari wa nyingi ndiareto ino ndeithio Ngai ndiareto ino Abonyitirere goka kuhanda mbegu. I know we'll be coming to do so. I am saying, I want the small beginners. Mundu wothe wi haha, you are beginning small or you have started small or you are intending to begin small. Okaha, kibia kwa madhabahu. I want to share the power of being great. Akonero kana mbegu yaku kana ntugucoka turute indo citu. We'll sow later after. Reverend Sir will be coming here. There the adults, the small beginners. The small beginners. Na dire kido gwika ndenda kumurathima kirathimo kia mai. Give me this sprinkler. Ithe witore iguru. Mai maya nimo maitagiririo mbegu. Iria ciothe ciathikwo tiri-ini. Na wewe Ngai niwe ucitagiriria mai. Ugatuma cikaimba. Cigatuka. Ikaruta mukiha wa itimo ona mukiha wa kurehe na iguru. Mirio yothe niwe mioyo na maritwa na niwe mimenyagirira. Ithe witore iguru. Darathima mai maya na nigetha all these small beginners makiambiriria mambiriria mwaka ati ni ukumaheria nginya mariganirwo ni kira kiao kiorire. Look at this altar call. Everybody standing before you. This is not before me, God. This is before you. Yes, Jesus. Adoya makwarire heciao. Nigetha okimahe. Yes. Kirorona makwagiriire. Niguo Ngai. Twambiriria mwaka uyu with this humble altar call. We are on the altar for a call. Yes. We are humble beginners. Humble beginners. And we want to start humbly. Yes, Lord. We urathimaga mundu. We utumaga mbego ikagethwo. Thanda imwe ikauma mbembe igiri. Igathandurwo thanda magana. Oguo niguo ndatheriria andu aya. Niguo Ngai. That they may go and multiply.
they may go and increase. Yes. Igamoko makwigoro ngai amone mambararia moko na kuriwe utometho ciao cikoro ikomete nigetha makinya kuma korethe itoro ngori-inĩ ciao mage ihoru na ndo maguta mara wanjitĩrĩirie no rĩa ndanona ũkĩnduta thĩna-inĩ ona ũkanyambararia nginya rĩtwa rĩakwa ngai wakwa my God and my Father, my God and my Father, my Father. Look how humble and meek these people are. Look at their hands before you. My God, etekera kumarathima ogwa bego ehutagio ne mai ndareria mai maya negetha mamahutie ngai wa igoro moko maya manjia kumera manjia koibia kiria giothe mekuhutia andu andikothe kumahutia na moko makwa no aterere ngai we no hoti ucio ithe witu. You are able to do so. You are able to bless them. You are able to make them germinate. Yes, you are able to give them a harvest. Yes, you are able, Father. Yes. Then you are the Torah Jesu. Yes. Etekera kuhutia moko maya. Mweri wa January, February, March, April. Tore mutumia agiaga ihu agatera trimester ya mbere. Ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ mwathani. Because these people are so pregnant now. They are believing in you. They are believing in a blessing God. Ngai wa neema. Ate neema no nikumakua. Ona ikona mereri oru. Nukuma ikurukia kuma kĩrĩma-inĩ. Omatengeria gũkĩra mbarathi. Ona gũtarĩ wĩra. Ona gũtarĩ mbeca. Our Father, our Lord. You're going to make them be successful. You're going to make them be successful. Maigwire thaitha witu. No tume magacire. Negura jekiro maguta ha bakuri. Because I cannot reach all these people. Negeda twarekia. Kwekora togweka. We'll have to touch this anointing and walk with it in your hands and go and do. Go and proclaim. Vina kanuga kuga kiugaga. Gaiwa neema. Neema no yakua Elijah. Ne gweda egue. No pere amasio mothe. Oya gwoko gwaku iguru. Ne gweda kubura mehia maito mothe. On our shortcomings. Ili tomaga Ngai urugamirie mundu kimera. Ni tukuregana na uru ucio. Yes, Lord. Na ni tukuumbura. Tuge ni wehia witu munene ma. O mundu individual uga ni wehia wakwa. Giki gatumire Ngai urugamia mbura ni kurakara. Itikira kwira Ngai tekera riu. Kiria kingituma utugamirie mbura. Naguo muthenya wa umuthi. Guoko gwaku Ngai. Korosho mukairia-ine. Guthondeka itu iguru riakwa. Na ciana ciakwa na family yakwa. Continue